being appointed a cabinet secretary. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya wabici Mũthio mao makengete na mayũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ndundu ya kerĩ ya mamĩnĩsta rĩu nĩ kĩambĩrĩirie. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. President agĩkenerera mamwe ma marĩa thirikari yake hotete gũkinyanĩria mwĩhoko wake rĩu ũrĩ kũrĩ ndundu ĩno njerũ atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari. Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja Mwehia arĩ na kĩbarũa gĩa gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa bataraitha ya raithi hamwe na mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani, iria, igwa mbamba na ingĩ ũnyitanĩri na ministry ingĩ. The Farm Foundation we have built over the last 2 years on the basis of the bottom-up economic transformation agenda focused on job creation, development of local industrial capacity. Minister wa kĩgĩna John Ng'ong'o Mbadi ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ yake arĩ na kĩbarũa gĩa gũthugunda mĩtaratara ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri, ũngania wa magoti, kũrũmbũiya thirĩ wa bũrũri na ũthondeki wa bajeti. Beginning in the year 2025-2026 financial year, we shall adopt a zero-based budgeting system. Na rĩrĩ president aretĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumanĩte na mũbango wa waki wa nyũmba cia thirikari. Mũbango ũyũ ũrigicĩirio nĩ nduma nene na rĩu Minister Alice Wahome ũrĩa ũcoketio ministry-inĩ ĩno arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ hamwe na kũrehe ũthiũ mwerũ ministry-inĩ ya mĩgũnda. Wycliffe Oparanya ũrĩa wamũkĩrĩtwo na ngemi na ndũhiũ mũciĩ-inĩ gwake thutha wa kwĩhĩtithio arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũhonokia meri ya kĩgĩna kĩa Hustler Fund ĩrĩa rĩu ĩkirie gũtonyerera thutha wa kĩgĩna kĩu kwaga gũkinyanĩria matanya marĩa gĩathugundĩirwo. Being appointed. Nake Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba arĩ na wĩra wa ũkinyanĩria mwega wa gĩthomo gĩa CBC kĩrĩo-inĩ ciothe na gũtuithania gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũtetera ikinya rĩake rĩa gũkuruhania thũ ciake cia kĩũteti thirikari-inĩ yake. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ na ndundu ĩno njerũ ya mamĩnĩsta nĩ gũkinyanĩria mĩbango yothe ya thirikari na gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩ na amemba arĩa maumĩte mwena wa mũng'ethanĩro gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari ĩrĩa mareganaga nayo hĩndĩ ya kambeini. Ngiribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.